Kiroko kia umuthi thukuru-ini wa muthingi wa Karagwe-ini aciari aria mauma na marakara marokire kururungana makuite ibandiko cia kumenereria murutani munene thukuru-ini uyu Nancy wa Kagondu ni kiria maugite ni kwaga gukuruhanio hari matua mamwe maria marahutia aciari. Makuite ibandiko na mathigi, aciari maugite murutani uyu akoretwo akimariria uru hindi iria mathie thukuru-ini uyu, marehi mangi ma maigirira, arutwo kwaga gwika wega igeranio-ini gatagati-ini ka mange, aciari aya makiuga riria muciari ateta mwana niwe utungagio ihera. Nginya ta watchman guku matiguanaga, nginya na watchman ni aingatire watchman. Riu tugakiuria atiriri, indo citu ri iroragwo no ati tondu ni okire gwaka guku cukuru ri ati niwe murori indo citu. Ngakiuria atiriri, mutumia ri ona ngikeigua undu njari no akime uhoro wa athiji gukirora indo citu. Riu mwarimu no athire guku tondu nginya na arimu matirahotana nao. Twina mathina maingi ithuĩ ta aciari ni undu nitugeretie kwaria na mwarimu nigetha cukuru ithondekwo, no haria tukinyite ni tukinyite muico. Riu turenda nitwaritie na ofici nyingi cia thirikari na tugatonya ofici kadhaa ofici cia thirikari na tukegeria kuyaria nigetha mwarimu uyu eherio thiini wa cukuru ino. Maihoirwo ni marakara maingi aciari aya maugite kwaga utongoria mwega thukuru-ini uyu gucungereirie moimirira moru ma arutwo igeranio-ini ciao, na kuria mehitite na kuga no muhaka murutani uyu acenjio niguo githomo kiagirire. Nguo mwarimu endagia nguo guku cukuru ati mwarimu uraruta kiria uraruta nguo guku ni ugukura ngora ati muciari agathimithagia guku. Mwarimu ukire guthomithia kana ni biashara? Riu hati mwarimu ha ni biashara. Enda kihoto gitu tukiigue, kihoto gitu kiheanwo, kiiguike thi thirikari yothe iigue kihoto gitu tondu turi atindike na ni tukinyite muico, na kwaga gwikika uguo umuthi ciana citu ni tuguinuka nacio ithomithio ciacio marenda gutigwo ni tunogete ithuĩ tukinyite muico. Ni gicanjama kiguciriirie abitha munene wa githomo gicigo-ini kia Ndaragwa ya Rugongo James Njeru uria oigite ni marikitie kwamukira mateta ma aciari na ni maguikara thi na guthuthuria ndeto ino na makinya maria magiriire ni magutacukio. Appeal yakwa kuri aciari, ciana ndicio very important, koguo mahe arutani gitio na matia coincide ciana tondu githomo gitiguthi wega na igucoka na thi cukuru-ini ya Karagwe-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma thukuru-ini wa Karagwe-ini Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.